Yo, there's a boy. We mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Membe TV, ngwiraga niho muciĩ wigwe wi muciĩ. Riu Apostle John Paul ni arikitie gwathwo ni family ya guthikuria mwiri wa mama wao aweherie mugunda-ini wao. Kuringana na Apostle John Paul, watho ucio urutitwo ni uncle wao. Apostle John Paul aniriirie horo uyu tabarĩra-inĩ ya Ngugi wa Karanja, akiuga ni undu uhinyĩrĩirie muno kuna no hinda akoretwo ambĩrĩria mũtũrĩre werũ thutha wa mĩaka mĩingĩ ya ndwari na nditi cia mũtũrĩre. Augĩte ndarĩ na wĩki o tiga gũthikũria mwĩrĩ ũcio wa mamu wao, na arĩ akĩmũhe handũ hatarĩ na ngucanio na amũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Mwathani aromĩrĩria ngoro ya Apostle John Paul rĩrĩ arakĩhatũkĩra moritũ. Tũririkane no rĩrĩa atakĩrĩkĩtie ũrigiti ũrĩa agĩkoragwo agĩthiĩ mwena ũrĩa wa India kũrigitwo. Tuge mũndũrũme nake atũkagĩra maũndũ maritũ mũno wĩ thĩinĩ wa Ngai, tondũ rĩu tabarĩra yake ya gũthiĩ India kũrigitwo no aragĩbatara mbia, acoke na stress ingĩ cia gwĩthikũria mwĩrĩ wa nyina, agakĩmwohera ngoro yake kũhorera na thayũ mũingĩ. Kuma Miaki na Membe nĩ twagĩtuĩka a kumagara.